na tigiti wa kiama kia Roots niwe thiri wa dawa cia kurevia wongerereke bururi-ini. Ihinda-ini riu nake muthikabu wa Nyahururu Joseph Mbatia ni oriti a Kenya mathikiririe ateti matiganite na kinyi niguo tariki 9 mweri wa kanana makahota guthura atongoria aria magakorwo na uguni kuri o. Kate Muthoni na riboti na njira ndaya. Akiaria kanitha-ini wa Gathoreki wa Kangari kaunti-ini ya Murang'a, muthikabu James Wainaina augite gicunji kia 73 gia gatiba ya bururi kiugaga mundu urenda utongoria no mwaka akorwo na ugi o hamwe na mithiire miega, na koguo muteti o wothe wina kioneki gitaratwarana na maatho ma bururi ndagirire kuheo mweke wa kurugama. Constitution itu ni yugite ati mundu uri okwenda kurugama thiini wa giti kia utongoria thiini wa bururi akorwo ena mithiire miega na mierekera miega na muturire wake ukorwo wi mwagiriru. Kuringana na Wainaina ni kiha kuona muraniri giturwa gia president akiheana kioneki gia gwitikiria urimi wa bangi ona thengia ukorwo ruhonge rwa kurana na dawa cia kurevia ni rugathikite watho wa kuregana na uhoro uyu kuria miario ino inyititwo mbaru ni muthikabu wa Nyandarua Joseph Mbatia. Ni tui uria bangi ikaga mundu itumaga mundu age kuona ati undu muru areka ni muru na gutiri undu atangika kugera ngero nginya kuragana. Nikyo tutagienda na gwitikiria na tutagienda gwitikiria mundu athurwo thiini wa giti kinene uguo thiini wa bururi witu atuke president. Mundu arania akianagirira uria gututeithia tuhande bangi ati tuhande bangi eka magana nene na tuhota guteithika na bururi bangi ya kuthukia ciana ciongo ya kugigia mathome ya kumatua mboga ati nitucoke tuhande Kenya. Mbatia uria waritie hindi igongona ria mitha kanitha-ini wa Gathoreki wa St Peters gicigo-ini gia Kibeberi ni oritie a Kenya mahoere bururi niguo gwithema na ngahia iria kaingi ciumagira mbere na thutha wa githurano. Tuhoere bururi witu na mundu wothe ureciria uru uria bururi witu riu ni ihinda riega ria gwiciria maundu maria mega thiini wa bururi witu. Ona hindi oguthie guthurana tuathura mundu ati tondu kurerwo kurathi thura mundu tondu uramenya ni agwika maundu maria ki ne. Nake muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Diocese ya Embu David Muriithi ni amenereirie njatukano iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, akiugariria a Kenya mamathuraga mari na mwihoko ati ni makurutithania wira hamwe niguo guteithiriria bururi edete mature macokanagiria miario. Tungenda kuvoya aria onthe mai thiini wa utongoria maririkanage ati andu aria mai thiini wa Kenya riria mamava opportunity ya gutongoria ne matongoria na matongoria mai kindu kimwe. Divisions itu tutethagia division niko itumaga bururi wikara nai no mavoya metu tungivoya ngwataniro gatagatiri kandu wothe aria mwathani ametite niketha matuike ya gutongoria. Athikabu aya ni mathiete na mbere kuhunjia ndumiriri cia thayo niguo gutigira gutire ngahia igukorwo ikiyumiria na makiri ihinda-ini riri githurano kinene gitigarite thiku 36 tu. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Kate Muthoni. Kaunti-ini ya Laikipia thutha wa ihinda ria miaka 25 onjoria thoko-ini nene ya Thigithu tauni-ini ya Nanyuki ni matafanitie ithurano cia kugathika atongoria eru maugite makoretwo manyoteire ithurano ici kwa ihinda iraya icokaga gutirio ni undu wa itumi itiganite toria Githui wa Wairimo aratariria. Thoko ya Thigithu niyo nene muno gicigo-ini kia Laikipia ya irathiro na niyo ihunagia muingi wa tauni ya Nanyuki na matura maria marigiceirie. Ithurano cia kurehe utongoria mweru itafanitio ni onjoria thoko-ini ino irugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia.
gukoretwo na mateta ma onjoria kwaga wiyathi wa guthura atongoria ao kwa ihinda rĩa makiria ma miaka 25, amwe ao makiuga yagite gukorwo na uthii wa na mbere ni undu wa utongoria muhotomu, no riu ni magite na mwihoko thutha wa gutabania githurano giki. Muthenya wa muthini tukoretwo tukiucaria muno na rutiritwo wona no Ngai ni mwega tondu ni wakinya. Kwaria ma ni ihinda inene ni haro turuite tugeretie kumera tukagerio lakini ni kuremete no ihinda rĩa Ngai ni rakinyire. Aria mathuritwo mekunyitirira utongoria uyu kwa ihinda rĩa miaka 3 na meranĩire kwihotora kurua na ungumania thoko-inĩ ino oro hamwe na gutigirira ati waki wayo uria urugamite ni warika niguo onjoria othe magie na mieke meigananu ya kuruta wira. Ni tukugeria tuone ginya thoko itu kundu kuria gutwikite gwa kurikirira niguo kurikirira na niguo utuike wa kugacira. Tukunyithana ithuothe na tutiri na ngarari tutigirire thoko yo ni yarika hari etigaire tutigirire kuria gutari bara ni ciahingurwo o mundu ni ona haki yake. CC wa kigina kaunti-ini ya Laikipia Boniface Murugi augite gukinyeria riu thirikari ni huthirite ciringi milioni 48 gwaka matena meri ma thoko ino netanyite kurikia ikereka ria gatatu mwaka-ini uyu. Mbeca iria ikoretwo ciumite guthondeka thoko ino ri ni makiria ma milioni 48 na thoko igathondekwo phase 1 igathondekwo phase 2 igatigia phase 3. Riu turongoreirie phase ino ingire yanjie na 2022-2023 financial year. So ere mwaka wa githirikari. Ningi Murugi ni ateaneirie ndeto ati kuri na kigina kia waki wa thoko ino kiungumanitio. So hati mbeca njie uria maraugire ni ati kamiti iri ndiraruta wira wega nao ndiraruta